no kama shokia muthamaki Ngai witu na mwathani nigetha Ngai witu mature mena thayo. Turaregana na mibango yothe ya shaitani iguru ya ciana ici mwathani, ati mwathani gutire mibango yo makabangirwo ni shaitani igatuika ya kufaulu thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo. Ni wega mwathani riu makiumagara mathie thiini wa irathi iria maguthie guthomithio ni arutani ao mwathani, tukenda kumahoera favor yaku mwathani na wega waku Ngai utwarane nao mwathani. Tukahoera kinyagia arutani aria Ngai witu maguthie kumathomithia muthamaki Jehova Ngai turamenya ni kwirutira merutagira mwathani, ti kurihwo marihagwo, no we Jehova Ngai ni urituika wa kumariha kindu na kingi muthamaki Ngai witu. Mekaga maundu mega arutani ya ciana ici mwathani, nigetha mwathani matikana tuike akwirira Ngai witu takamakonaga Ngai witu tamarate mathaa mao. Mekage maundu mega hindi ciothe mwathani mwega, kiria mangikuhoya mwathani ugatuika wa kumahe thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo. Thiini twamanenganĩra moko-inĩ ma arutani yao mwathani, mwathani tuika wa kumeka maundu mega na thayu waku Ngai witu tuika wa gutwarana nao magĩthiĩ irathi, na thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo mwathani na mũhonokia witu twahoya na twacokia ngatho, amen. Bwana asifiwe. No tuthiete wega ihinda rĩrĩ tukwenda gwĩta nĩ aini nĩ arĩa megũkorwo makĩina ũmũthĩ na nĩ mũkĩũĩ mũrainĩrwo nĩ ao. Bwana asifiwe. Nĩ tũrĩrĩte matukũ maingĩ, nĩ tũhoete matukũ maingĩ, no reke rĩu harĩtũ nĩ ikinyu wamona mere nĩ ithuĩ twĩkĩrĩrwo rwĩmbo rũu senior citizen moke nĩruo tũkwanjĩrĩria tũcoka tũine rũu rũngĩ. Bwana asifiwe. Mekĩrĩrwo rwĩmbo. Mwathani agocwo. Oguo moigo wathairwo agĩkiuga ũmũthĩ nĩ ithuĩ twĩkuo. Nĩ mũkũnindi kwĩrwo nĩa? Ithe mũtirona? Ona amwe nĩ ndĩrona nĩ maratũthengera matikagwatio mbuĩ. Mũndũ wĩ hau, ũrĩa wothe wĩ hau, wĩ mwathani amwĩkĩte wega ta ũrĩa twĩkĩte, akaringa mĩaka ĩyo ũngĩ na ũngĩ, please nĩ oke. Ti atĩ no nginya ũkorwo nĩ ũreyandĩkithĩtie tondũ nĩ appeal twamĩkire. Anybody ũrĩa ũkũrũthĩte that kĩrĩa eunge na gĩkundi gĩkĩ, na ngacokeria Ngai ngatho ta coordinator wao nĩ ũndũ ũrĩa mwathani ekĩte, tondũ rĩrĩa ũndũ wagwetirwo nĩ mũtungatĩri, meciria ma mũtungatĩri na kĩrĩa maciria ma kĩama-inĩ, tweciragia o ũhoro wa andũ arĩa rĩngĩ tũtonaga gũkũ, masinia marĩa tũtonaga gũkũ. Githĩ mũtimoĩ nĩa? Wa Kĩmata, wa Kang'ethe, wa Gĩtaũ, ũguo. Si ni kweli? Acio tũtirĩ nao nĩ ũndũ wa itũmi iria mũkĩũĩ. No rĩu aya mwathani ateithĩtie magakinya magaclose gap ĩyo na mena hinya, tugacokia ngatho kũrĩ Ngai nĩ ũndũ wa kũmahotithia ona kumagaraga na gũkaga nyũmba yake nĩgetha tũmũcokerie ngatho, tondũ we have really gone a long way nĩ ũndũ wa tha cia Ngai no tugu wake kũrĩ ithuĩ. Jesu gũkũgoca we Jesu tũrũmekaga Yesu, thakame yo yaku ĩtheragia ndakũgoca mwathani, ikiade mũgoce Jesu nĩ kũnduta mũtũũro-inĩ wa mehia itangĩahotire kwĩrutania kana tuone mũrata wakwa nĩtagwo gũkũgoca we Jesu.
Twekererwo namba 225 magana merĩ na mĩrongo ĩrĩ na ĩtano ya Gĩkũyũ. Tũroiga tũgũtũũra tũgocaga Mwathani matukũ maitũ mothe nĩ ũndũ wa irĩkanĩro tũgũtũũrĩra hau irikanĩro-inĩ ciayo. Ngũtũũra ngocaga Mwathani wakwa, ciĩranĩro ciake nĩ we nĩwe wa kũgoca igũrũ, ciĩranĩro ciake nĩ cia ma. Ngũtũũra ndũire njetereire ciĩranĩro ciake. Ũngĩkorwo wĩ hau na ndũtũjoinĩte, please ona elder waku nĩgetha akĩforward rĩtwa rĩaku na details icio ingĩ nĩgetha tũhote kũbanga maũndũ marĩa tũngĩhota kũbanga ta gĩkundi. Thank you. Ngai amwĩke. Bwana asifiwe. Nĩ ngugĩte nĩ tũraina na no nginya tũine. Rwĩmbo nĩ kwaga rwagire. Twĩkĩrĩrwo rwĩmbo nĩ ndĩraiguo. Murió muy caro. Ewa mona mere ciugo ici kuria ciari aitu matakinyire Ngai nĩ egũtũma tũkinye kuo indo iria andũ aitũ matarĩ mona onaga mona mere ciugo icio nagia twamahĩrĩiru twa
Aciaithio ici mwaruti Ona mona mere ciugo ici Kũrĩa ciarĩ aitũ matakinyi Eni Ngai nĩegũtũma tũkinye kuo Indo iria andũ aitũ matarĩ mona Ona mona nĩ ithuĩ tũigĩirwo Nĩtũneneire matukũ maingĩ Nĩtũoete matukũ No rĩu ihinda ritũ nĩ ikinyu Ona wamona mere ciugo ici Kũrĩa ciarĩ aitũ matakinyi Eni Ngai nĩegũtũma tũkinye Indo iria ritũ nĩ ikinyu Wamona Si Ciarĩ aitũ matakinyire Ngai nĩegũtũma tũkinye kuo Indo iria andũ aitũ matarĩ mona Ona mere nĩ ithuĩ tũigĩirwo Sisi Egũka maitũ matwagĩrĩre Ona wamona mere ciugo ici Kũrĩa ciarĩ aitũ matakinyi Eni Ngai nĩegũtũma tũkinye kuo Indo iria andũ aitũ matarĩ mona Ona mere nĩ ithuĩ tũigĩirwo Tũkũgethana tũgĩe kĩmera Tũnĩnge itinga citũ ciĩyũire Ona wamona mere ciugo Kũrĩa ciarĩ aitũ matakinyi Nake Ngai nĩegũtũma tũkinye kuo Indo iria andũ aitũ matarĩ manya Ona mere nĩ ithuĩ tũigĩirwo Ngai nĩegũtũma tũkinye kuo Indo iria andũ aitũ matarĩ manya Ona mere nĩ ithuĩ tũigĩirwo Bwana asifiwe Mahũrĩrwo rũhĩ rwega Ithe mũtirakĩona no marahota gũthũngũtha Tũtirĩ tũrakũra Bwana asifiwe Tuna mũndũ gwĩtwo Wanjikũ Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe hena rũmbo ngwenda kũmũinĩra ndiĩ mũgambo mwega wa kũina na ti wega mũno no nĩ nyendete ciugo icio mũno na nĩ indeithagia na hihi harĩ mũndũ ũngĩ onake angĩmũteithia nĩ mũkenaga inyuothe nĩ mũkenaga rĩrĩa mwerora mwona ũrĩa Ngai amũmbĩte woi nĩ mũkenaga amũmbĩte mũrĩa magegania moko merĩ na ciara 10 magũrũ thiaga ũrĩa ngwenda woi nĩ mũkenaga lirikana kũrĩ ciũmbe nyingĩ itangĩhota gũkenia Ngai na ti kwenda nĩ wonje wa mwĩrĩ woi nĩ mũkenaga Ndĩrĩmbo rũmwe tu ngwenda tũine na inyuĩ na mũnyinĩrie kiugo kĩmwe tu rũrĩa rũragwo nĩkĩ wĩna kĩo ũtaheirwo na mũndũ erathire ndakorie nĩkĩ wĩna kĩo ũrie nĩkĩ ndĩ nakĩo kĩmwe tu nĩkĩ wĩna kĩo ũtaheirwo ndirĩ ndĩ nakĩo itaheirwo gocithagia Ngai na kĩrĩa ndĩna Ngai arotũteithia Ngai arotũmenyerera ithuĩ tũretwo senior citizen haha harĩ andũ anini harĩ andũ a gatagatĩ-inĩ harĩ andũ matũrũmĩrĩire na mathite nginyĩro iria tũkinyĩte no nĩ atĩrĩrĩ thiri nĩkĩ nĩ gũikara ta ũrĩa Ngai arenda
ati tukenagio ni uria Ngai atumbite, tukenagio ni uria tuigite, tukenagio ni ati tutire cionje, tukenagio ni ati no tuhota kuruta wira wa Ngai. Nigetha thiini wa Thaburi 71 uria maandiko maratwira ati ukuru-ini witu ni tugaikara kuringana na uria Ngai agakorwo akienda. Mundu wothe ni athome thiini wa ciugo icio na arikie gucithanuka na arikie gucimeria na nigetha agakinyanirio thiini wa Thaburi iyo 71. Makofi mzuri. Umuthe mundu utekurita turarikia thaa 11. Wajiko another Wajiko. Bwana asifiwe. Wajiko neta milioni. We thank God. Ni wega gwitwo shosho. We thank God for this time. Na nikuminia rwimbo nyendete muno. Namba 444 nyimbo-inĩ ici nĩ rwĩmbo nyendete mũno, nĩ rũngenagia. Jesu nĩngwendete, nĩ njũĩ wĩ wakwa, ikeno cia mehia nĩhutatĩire.
asifiwe. Mwathani agocwo. Ndiũĩ kwaya ndikani tũkũriganĩrwo kwaya. Come on.
mingi sana. Bwana asifiwe. Nituthiete wega. Riu turorete Elda Mugambi atunyitie ogeni. Yes. Kunyita andu ogeni. Mr. Mugambi. Ona ongereha hareu. Bwana Yesu asifiwe. Thank you. Today we are celebrating the senior citizen. Tumahorere makofi. Ngai nĩ mwega, nĩ amwĩkĩrĩte hinya, athiĩ na mbere kũmũhe hinya ũcio wa gũtungata Mwathani. Njĩtagwo Mugambi o toguo kwerwo, na Jesu Kristo nĩ Mwathani, nĩ ndĩmwĩtĩkĩtie tondũ nĩwe mũhonokia, na nĩ anguĩrĩire mũtharaba-inĩ, na mehia mothe makĩrĩhĩrwo hau. Etiguo gũkĩrĩ. He paid it all at the cross, isn't it? We thank God. Nĩ nguoya kamweke gaka handũ-inĩ ha parish minister na handũ-inĩ ha CAC session, ndĩmũkaribishe inyuothe thĩinĩ wa kanitha wa PCA Mũkũyũ, kũrĩa tũkĩte hamwe nĩgetha tũnyitanĩre, tũthiĩ na mbere gũthoma na tũkĩigua kiugo kĩa Mwathani na tũkĩmũgocaga. Karibuni nyote. Turn to your neighbor, nĩ ũndũ ũramũgeithia. Mũgeithie no mũkaribishe, ũmwĩre karibu katika nyumba ya Bwana. Asanti. Ũngĩkorwo wĩ mũgeni hihi rĩa mbere gwĩthoma na ithuĩ, no tũkũrie ũrũgame, na agĩkorwo na ndũkĩrĩga, kwĩ mũndũ ũtakĩrĩga, tondũ ndĩrona Mr. Kamunya nderĩga, no oke atũgeithie. Ũterĩga kana nĩ hĩndĩ rĩa mbere gũgĩũka, simama. Praise God. Amen. Amarĩtwa njĩtagwo John Mwangi na njũkĩte gũcera kwa my aunt, koguo no rĩrĩa ndĩrĩũkaga gũthoma na inyuĩ. Asanti, let's appreciate you. Bwana asifiwe. Na niĩ njĩtagwo Wambui kana Mama Kĩrĩa, na njũkĩte gũkũ. Karibu, karibu. Praise God. Njĩtagwo Alex Gĩthĩnji. Ngũkĩte service ya youth, no ndakora nĩ thiri menyaga ũrĩa gũthiaga, no ndakĩdirectwo gũkũ ndakiuga njũke nyitanĩre na inyuĩ. Njikaraga haha gwa Kairũ na ndĩkoragwo hamwe na inyuĩ. Asante, karibu. Mwathani agocwo. Hamarĩtwa njĩtagwo Stanley Maina, nyumĩte mwena wa Nyandarua, mwena wa Ngorika, kanitha ndathomaga Macedonia PCA. Rĩrĩa ndĩrahĩtũkire ũguo ndĩrona kanitha haha ũguo, na ndĩrona tondũ nĩ hakuhĩ na harĩa ndĩrarutĩra wĩra, ndĩrauga ndĩrĩũkaga o gũkũ, na Ngai amũrathime. Mwathani aheo goci. Hamarĩtwa njĩtagwo Mary Njoki, ndoiga ũmũthĩ nĩ tũgũthoma hamwe na inyuĩ, njikaraga Matangi. Mwathani agocwo. Harĩtwa ndiũĩ kana nĩ nguga, naigua Mr. Mugambi tauga. Otherwise njĩtagwo James Kamunya, na ndiroka ngakĩrigwo atĩrĩrĩ, kaĩ inyuĩ mũgarokaga kũndora kũrĩa ndĩ. Rũmagĩrĩrai andũ mũkamenyaga kũrĩa marĩ. Ng'ondu ĩmwe yora mũgathiĩ kũmĩcaria. Ndirorĩte, nĩ tũmaũndũ ndĩrarĩ natuo itangĩũka kuga haha, no rĩu nĩ njokereirie. Praise God, church. Praise God once again. Kwa marĩtwa njĩtagwo Gĩcimo wa Mwangi. Ndirĩ mũgeni mũno, ngoretwo ngĩũka gũkũ, ndanjĩrĩirie kwa youth hanini, ngĩigua ta Gĩthũngũ kĩratũkĩra mũno. So mimi napenda Kikuyu, na njũkĩte gũkũ kahinda ka almost 3 months, no ndirĩ ndegweta wega gũkĩgweta. Niĩ nyumĩte kũrĩa Naikuru, kũndũ gwĩtagwo Rũngai, and niko huku tu kuhaso kidogo, pia tukingoja mambo ikuwe tu poa. I'm a current graduate kutoka Kirinyaga University, and I thank God for that. But 2027 pia mtuombe,
Last Sunday nilikuwa hapa nikasikia kuna viongozi wenzangu wako mahali to aim somewhere. 2027 I might be in the ballot pia kuvai for MCA huko kwetu, mtuombe. Thank you. Haba ifajitago harisi kana nyina o ndu bwiri twakatago wambui gucerete gwake twaka kugwatale hawo lenyu Jesu ni mwathani aithitie ngoro yakwa ndina thaimba kirigiro kia muoyo gwitu ni Nyandaro mwena wa injinia kundu gwitagwo Weru na riria ngiukite ni njukite guku he mutumia muthoni wakwa etagwo nyina wa Max kana cucu wa Max aikarago haria mbere ndimuonangaga ona ndiramuona no ni gugithiko kimurora nyina wa Njoki. Jesu ni mwathani na ningenete ndio kwa kukuria ndagicia kwa muthiti wako Ngai amurathime. Mwathani agocwo rĩngĩ nĩnjĩtagwo Dennis Muraya witũ mũciĩ nĩ Karatina thoma kanitha ĩtagwo Mathaithi Parish. Ũmũthĩ ndainvite no mũretagwo Kĩnyua njũke thomere nyo kanitha ũyũ mũthenya ũmũthĩ. Asanteni. Asante. Thank you ageni aitũ, karibuni katika nyumba ya Bwana, mujisikie mko huru. Arĩa mauga nĩ tũrĩcirikianaga mwĩtĩkĩre gũtigwo nĩgetha twaranĩrie nĩgetha tuwe details. No tũmũrie na gĩtĩo mũrũgame rĩngĩ. Ageni aitũ rũgamai rĩngĩ. Wageni tusimame tena. Na arĩa magwĩcoka kũrĩa mathomaga mathiĩ na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Tusimame tena wageni. Wageni wetu twawakaribisha, karibuni enyi wageni wetu twawakaribisha, twawapenda sana wageni wetu, karibuni hapa, twawapenda sana wageni wetu, karibuni hapa. Mbarikiwe, wakaribishwa nyumbani mwa Baba. Tena mbarikiwe, wakaribishwa nyumbani mwa Baba. Asanti. Umuthi ũtũguo tũramenya tũratongorio nĩ senior citizen na nĩ tũkenete nĩ ũndũ ũcio na tũgacokeria Ngai ngatho na tũkamũgatha tondũ they have done it well, exceedingly well. Let's appreciate them. CBC turauga exceedingly and exceeding expectation. So they have exceeded our expectation. Let's appreciate them. Thank you, you have done well. Ngai thia na mbere kũmũrĩithia ona kũmũhotithia gwĩka maũndũ mothe na tũgakena nĩ ũguo Ngai athiĩte amũigĩte oho. Kiumia tũgũka nĩ tũgũtongorio nĩ EVC, nĩ tũgakorwo na EVC Revival Sunday, no nĩ ithuothe nĩ ithuĩ tũparticipataga to members ya EVC. Koguo EVC magũthiĩ na mbere gũkĩharĩria. Kũrĩ andũ mararĩkĩtie catechism class na makĩamũkĩrwo, rĩu matigĩtie ũhoro wa readmission kwamũkĩrwo adult baptism. Na ũhoro ũcio nĩ mũharĩrie wakorwo kuo Sunday 23rd thĩinĩ wa gĩthomo kĩa mbere during the English service. Tũrĩ hau English service no tũgakorwo na Holy Communion nĩgetha arĩa magakorwo meko readmission we shall celebrate together the Holy Communion. Koguo 23rd arĩa mokaga first service nĩ tũgakorwo na ũhoro ũcio wa witness admission na adult baptism. Nĩ kũrĩ ciana ciĩkuo cia full members nacio nĩ ibangĩirwo ũhoro wa gũbatithio, ũhoro wa infant baptism ũgakorwo 23rd of March, mweri ũyũ ũngĩ tũgũka 23rd of March during the Kikuyu service. Koguo ũkorwo wĩ full member na ũkĩrĩ na kana gatakĩrĩ gabatithio, kamweke kau nĩ gaku, ũtũme marĩtwa ma kana kau kũrĩ Elder District nĩgetha tũthiĩ na mbere gwa gũbanga ũhoro ũcio. EVC nĩ makũrio matithie after the service nĩgetha mahote gũbanga ũhoro wa Revival Sunday. Koguo EVC members nĩ kũrĩ na ũhoro ũcio wa Revival, nĩ inyuĩ mũgatongoria ũhoro ũcio wa Revival na nĩ tũkũmũria mũtithie nĩgetha mahote kwaranĩria
na mukige na mubango. Parish minister tutire nake umuthi no ni augire tumukinyirie ngeithi cia wendo wa mwathani ni mwaciamukira atumitwo kuria PCA Northlands Parish ni kuri na retirement of an elder na niwe urakiwakilisha Ruiru Presbytery na kwari andu mari mamukirwo muthi kuri andu mokite on transfer kuma kanitha ingi cia PCA na ona matiriganirwo ni makamukirwo 23rd makamukirwo hindi yo muthenya ucio wa 23rd. Mission board ni atwikire constituted na gicommissionwo ni marorio ni makagĩa na mũcemanio 22nd kuma thaa 2 cia rũcinĩ na makorio keep time tondu gukiri na ũhoro ũngĩ ũgakorwo kuo mũthenya ũcio. Koguo members, the 15 members are mission board, 5 kuma EVC officials, chair na secretary wa PCMF, chair na secretary wa Women's Guild, Church School na Brigade ni oma constituted mission board makorio maririkane mũcemanio ũcio Saturday 22nd kuma thaa 2 cia rũcinĩ. Brigade ni kuri na ũhoro wa Brigade brass band instrument, ũhoro wa gũteithĩrĩria kana equip the brigade children with the brass band instrument. Ni tukoretwo tukiuga ũhoro ũcio na ũhoro ũcio ni ũkinyĩte thĩinĩ wa district citũ ati district ni yari assigned a target of not less than 115,000 ni ũndũ wa gusupport the music industry ya ciana citũ na instrument iria brigade marenda kugura ni tuciũĩ turumbete twa aina ciothe type ciothe nietha mahotage gukumia mwathani witũ nacio. Imwe cia instrument iria makorwo makĩhũthĩra nĩ gũkombora, ingĩ nĩ kũheo, koguo tũrenda tũma equip na nikio turauga thĩinĩ wa district citũ tuthiĩ na mbere gwĩcokanĩrĩria Ngai wamwe atũteithie tukinyie target ĩyo nietha by 9th March tukorwo tuhotete kumagũrĩra those particular instrument. Fellowship citũ cirĩ okuo mũthenya wa Wednesday na district ĩthiĩ na mbere gũbanga nietha andũ makahota gũkorwo na fellowship mũthenya wa Wednesday 19th na o district nĩ ĩbangaga na kũrĩa ĩka hold na mathaa marĩa macemanagia. Our senior citizen ni marero nĩ mũgũkũya na mũcemanio after the service na matikae gũthĩna. Lunch will be served, nĩ kũrĩ na lunch ĩgũserve the senior citizen nietha mahote kwaranĩria na njĩra ĩho njega na nĩ tũgũcemania kũrĩa hall senior citizen. Koguo after the service tũgũcemania kũrĩa hall, that is where your lunch will be served. Atongoria othe macagũrirwo mwaka wa 2024-2025 ni maharĩrĩirio seminar na mũcemanio tarĩki 8 mweri wa gatatũ 8th of March na nĩ gũkũ PCA Mũkũyũ. Koguo arĩa macagũrirwo we book that in our calendar nietha tukahota gũcemania na twaranĩrie na tũgĩe na seminar. Pastoral visitation ya mũtungatĩri no aracera mĩciĩ-inĩ itũ nĩ ũndũ wa fellowship ĩyo na kũhoya ona makĩria kũmenyana nginya kũrĩa tumaga. Thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ Tuesday 18th Berea district nĩ inyuĩ mũgacererwo nĩ mũtungatĩri witũ. Wednesday 19th Reri district, Thursday 20th Bethany district na Friday 21st Goshen district. Na kio kiumia kiu kĩngĩ Tuesday 25th Canaan district, Thursday 27th Bethel district, Thursday 27th Bethel district na Tuesday 4th of March El Shaddai district. Koguo ndigwĩcia he district ĩgũkorwo ĩtacereirwo tũkĩrĩkia programu ĩyo. Nĩ kũrĩ na mabuku ma radio metagwo Pilgrim of Daily Devotion, no ibuku rĩ radio 350 wĩcia nĩ nyumanaga copy kanini haha. It is this particular book, Pilgrim Companion 2025 Faith Booster. It is there. Yandĩkĩtwo nĩ mũtungatĩri ũgwĩtwo mũtungatĩri Gatũ John Gatũ, and it's a good book. Koguo me available harĩa
outside in the notice board, na each is costing 350. Turatigairwo 50 copies only. They are not many. Riverside District ni makorio matithi after the service netha mahote kwaraniria na elder. So Riverside District members ni mwetu mshamani ucio. Wa mwisho ni ohiki uria twi naguo na ni guthoma marriage ban. Kwanirira uhiki Mr. Johana Amunya Kanari mwanake wa Washifu Joseph Kinuthia location ya Mugutha wa kanitha wa PCA Mukuyu ni ekwenda kuhikia Mr. Bidha Muthoni Waithera muiritu wa Washifu Joseph Kinuthia wa location ya Mugutha wa kanitha wa PCA Mukuyu. Kugikorwo kwi mundu uwi kigiria kiho kigigiria andu acio mahikithanio ta uria kuhikithanagio ni kanitha wa Kristo ndari hingo atagirirwo ni kumbura kwaga undu ukumburwo na wikirwo kihoto andu acio ni makahikithanio kanitha-ine wa PCA Mukuyu muthenya wa Jumamosi mweri 22 mweri wa February thaa 4:30 cia rucini. Riri ni rĩanĩra rĩa gatatu kuri mweri 16. Mwathani ararathima acio makirie kuhikithanio kanitha-ine wake. Mwandiki ni Reverend Isaac K. Migwe, our parish minister. Nyonire Kanari. This is the last chance to invite us. Kindly come. Mwathani agocwo kanitha, Mwathani agocwo ringi, amaritwa njitagwo Tabitha Muthoni, ndi muhonoku ni nyenda Kristo. Nithu turamwitira uhiki muthenya wa Saturday, na reception igakorwo o haha nja. Muigwe mwe karibu tukiheagira muthenya ucio. Ngai akinyanirie na Ngai amurathime muno ni undu wa support yanyu. We are so happy and Ngai amurathime na amwike wega. We can't express and our gratitude are so many. Murathimo muno nituonete wendo wanyu and we are so much happy with that. Muthenya wa uhiki mugoke na twaraba tuine tugoce ciothe. Ngai amurathime. Praise God. Ni honokete muthenya wa umuthi na ngakenerera Mwathani. Ni hakwa ni kumucokeria ngatho ni gutwarana na ithuĩ karugendo gaka. Thank you so much ni support yanyu na thaici tukinyite muthia tugakinya ha no tucokie ngatho kuguo ni turamwita na Saturday no mwi karibu muno na gutika korwo gate pass kuguo mwi karibu muno muke tukenerere na mwikire wira ngituika muthuri. Bwana asifiwe. Nitugukena ni kuona acio marenda kunyitithanio tondu ciana citu ingi itirenda uguo. Bwana asifiwe. No riu tukwenda gucokia ngatho tondu twi no mwe witu. No tuthiete wega riu gwiciria tukwenda gwita Mr. Nugi nigetha atwitirie iheo. Thank you. Otogo mwerwo ni yakinya ihinda ringi nigetha turehe iheo iria tukite nacio cia gucokeria Ngai ngatho nyumba-ini yake. Deacons, please itikirai muke na ihenya. Deacons kama tari kuo yu hai tuka tukenete na iheo citu ni cia Jesu Kristo Jesu mutwendi da ndiraina tondu matire maroka. Dangire gaga
onage kanini arewe ranako Jesu mutwe Birishiba mutigomere nwegi Bethany na nikuo nyumite Betheli wow niamini please Bethany akiguithia wagugi reke twambiririe mwena uria kwaya no magituheaga some soft music. katika Bwana tunaishi. Aria mena tithe
icunjĩ gĩa 10 ona mĩhothi ĩngĩ no moke marũgame hau thutha nĩgetha tũhũre indo icio hamwe. Indo ciothe njega ciumaga kũrĩ Ngai, nĩtũmũcokerie ngatho o mũno mũno ma. Ũguo nĩguo tũimbũra na tũnua twitũ wa mũthingu atĩ indo ciothe njega ciumaga kũrĩ we. Ona ithuĩ Mwathani tũrĩ wĩra wa moko maku, ta andũ arĩa wombire na mũhano waku, na nĩ tũĩ ndũngĩũmba kĩndũ gĩtarĩ kĩega. Ona nĩ woigire it is good anything that you created. Wĩtũhe mwĩrĩ ona meciria, na nokĩo nau Mwathani twĩtĩkĩtie atĩ indo ici haha Mwathani nĩ indo njega twakwamũrĩra, ta njĩra ya gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa wega, ũtugi ona ũmenyereri waku kũrĩ ithuĩ ta ciũmbe ciaku. Nĩ ũtũhete Mwathani maũndũ ma gũtungata mĩtũrĩre ĩno Mwathani watũigire thĩinĩ wayo, o mũndũ wĩna gĩtũmi. Na nokĩo Mwathani wahe ndungata ici ciaku meciria ma gũkwamũrĩra umithio wa mawĩra marĩa ũtũhete ma gwĩtungata. Ta njĩra ĩno Mwathani ya mũhothi, ona icunjĩ cia 10 kũringana na watho waku, na mĩhothi o ĩrĩa ĩngĩ Mwathani ũtũhutagia tũgakwamũrĩra nĩ ũndũ wa ngatho citũ. Nĩ tũgagĩkũhoya nĩ ũndũ wa ici haha, ona iria ingĩ Mwathani cigĩtwo makũmbĩ-inĩ ma kanitha na njĩra ĩtiganĩte nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra. Tũgakũhoya ici Mwathani ũciamũranie na icio twatiga ituĩke cia gũtungata wĩra waku. Tũtingĩriganĩrwo nĩ kũhoera ona icio twatigwo nacio Mwathani nĩ ũndũ wa gwĩtungata nacio tũrĩa tũrathimĩire. Tũgakĩhoya atĩ nacio icio Mwathani tũcimenyerere tũgĩcihũthĩra. Tũkahoya tũkũmĩre memenyi na maũndũ marĩa mangĩ mothe Mwathani mangĩtũma ituĩke cia kwanangĩka, nĩgetha ti itherũ ituĩke cia kũruta only the intended purposes mĩtũrĩre-inĩ itũ arĩa Mwathani hamwe na arĩa Mwathani ũtũhete nĩgetha tũmatungate nacio. Gĩũke ũhemkĩre ici na ngatho igĩthiĩ kũruta wĩra waku Mwathani ũngĩrotwĩka wa gũtherema. Arĩa Mwathani nao matanona kĩndũ gĩa gũkũrutĩra nĩ ũndũ wa kwaga ona ningĩ kwaga kũmenya gĩtũmi gĩa gwĩka ũguo, macerere na njĩra ciaku cia mwanya. Ona ithuĩ enyewe Mwathani ũtũteithie tũtikana kũime kĩndũ ona kĩ kĩrĩ ngatho iria ũtũhete. Tondũ nĩ wega-inĩ waku twahoya ona twetiganĩria. Amen. Amen. Thank you. Ona asifiwe. Nĩ tũthiĩte wega rĩu, tũthiĩte wega mũno tondũ rĩu tũtigarĩtie o kĩrĩa gĩgũtũrehete. Bwana asifiwe. Twĩna mathomo merĩ. Ithomo rĩa mbere tũgũthomerwo nĩ mũthomi witũ na nĩ mũkũmuona ndamwĩta Mr. Mathu nĩ egũtwĩra harĩa tũgũthoma. Bwana asifiwe. Mũtikĩmũhũrĩre rũhĩ.
Mwathani akumio otoguo mwero ni mutongoria witu ithoma ritu ria mbere rikuma ibuku ria Joshua 14 twambiririe hau 6 na nituguthie nginya turikiririe 15. Namba cia maguru ni 280 280. Ndireciria ni tuonete no twambiririe guthoma. Hindi iyo ciana cia Juda igikuhiriria Joshua o kuu Giligali, nake Kalebu wa Jefune uria Mukenizi akimwira atiri, we ni uyu horo uria Jehova aheire Musa mundu ucio wa Ngai, utukonie ithueri nawe o kuu Kadeshi Barinea. Nie ndari wa miaka 40 hindi iyo Musa ndungata ya Jehova yandeketie ngiuma Kadeshi Barinea ngagithigane bururi uyu na ngicoka ngimuhundurira uhoro o ta uria watarie ngoro-ini yakwa. No riri ariu a ithe witu aria twambatanetie nao ni matumire andu mayurwo ni maida. No riri nie ni ndarumireire Jehova Ngai wakwa maundu-ini mothe. Nake Musa akihita muthenya oro ucio akiuga atiri, ti-itheru bururi oro ucio ikinya riaku rikinyite ugatuika igai riaku ona ria ciana ciaku tene na tene, ni undu ni urumireire Jehova Ngai wakwa maundu-ini mothe. Na atiriri riu o ta uria Jehova oigire ni ageka-ri, uguo noguo anduritie muoyo miaka-ini ino 45 kuma hindi iria ariirie Musa akimuhe uhoro ucio o ihinda riu riothe Israeli macangaga weru-ini. Na riu nindikihingitie miaka 45. Na riu ningi takione ati ona umuthi ndikiri ona hinya wakwa o ta uria ndari naguo muthenya ucio Musa andumire. O ta uria hinya wakwa watarie hindi iyo ri, uguo noguo hinya uria ndi naguo riu utarie, ona ari wa kurua bara kana guthie rugendo kana kuinuka mucii. Tondu ucio riu kihe kirima giki Jehova ariirie uhoro wakio muthenya ucio, ni undu we mwene muthenya ucio niwegwireire iria uria Anakimu mari kuu, ona aria kwari matura manene mairigitwo. Na hihi no gukorwo Jehova ni eguikara hamwe onani ndimaingate o ta uria Jehova oigire. Nake Joshua agikirathima Kalebu wa Jefune akimuhe Hebroni gituike giikaro giake. 14. Tondu ucio Hebroni igituika igai ria Kalebu wa Jefune uria Mukenizi ona umuthi, ndiundu ni arumireire Jehova Ngai wa Israeli maundu-ini mothe. 15 na niyo yakurikia. Na riri ritwa riria Hebroni mbere ya hindi iyo rietagwo Kiriathu Ariba, nake Ariba ucio ni mundu wari munene gukira andu aria angi othe thiini wa Anakimu. Naguo bururi ucio ugikihoerwo ugikihorera bara igithira. Icio nicio ciugo cia Mwathani. Ngai arathime ciugo ciake cia buku theru. Ni njitagwo Mathu wa Njaũ. Bwana asifiwe. Ni ahurirwo ruhiru wega. Mwathani no amuteithĩtie maitho ni marona. Bwana asifiwe.
na no tuguthii na mbere gwiciria tuguthii hau hange turathomerwo Matthew 17 kwanjiriria 14 nginya 22 twina muthomi ungi na no mukumuona ndamwita etagwo Roslyn Wanjiku ni kumuineire. Ithoma ritu ria keri ni toguo mwerwo tukure na thini wa ibuku ria Mathayo 17 Mathayo 17 tucoka twambiririe hau muhari-ini wa 14 kinyagia muhari-ini wa 22 nie ngumuthomera ni maritwa makwa niguo moigwa njitagwo Rosalindi Wanjiku na Jesu ni mukuri na mwathani wa ngoro yakwa na mumenyereri wa muturira wakwa wothe. Ningumuthomera. Na makinya haria kirindi kiari mundu umwe agiuka kuri we akimuturiria ndu akimwira atiri mwathani igwira muru wakwa tha ni undu ena murimo wa kung'ing'ithira na ni anyitikite muno tondu kaingi ni agwaga mwaki-ini ona kaingi mai-ini. 16 na ndiramurehire kuri arutwo aku nao mararemwo ni kumuhonia. Nake Jesu agicokia akiuga atiri ruciaro ruru rutetikitie na ruturiku ngutura na inyue nginya hindi ona ngutura ndimukiragiriria nginya hindi murehei haha hindi ino ona ngutura 18 nake Jesu agikania daimono nayo ikimuma na kahe kau gakihona gwata o thayo. 19 hindi arutwo magiuka kuri Jesu keheri-ini makimuria atiri turaremirwo ni kumeingata niki. Nake akimera ni undu witikio wanyu ni munini tondu ngumwira atiri nama mungikorwo muri na witikio uigaine na kahindi ga karatari ri mungikira kirima giki ehera haha uthie haria na no gikiehere na gutire undu ukamurema. 21 no riri muthemba ucio ndumaga na njira ingi tiga o kuhoya Ngai na kwihinga kuria irio. 22 raini ya mwisho na riri maikarite Galili Jesu akimera atiri muru wa mundu ni akaneanwo moko-ini ma andu moko-ini ma andu. Kiu nikio kiugo kia Ngai. Ngai arorathima ciugo ciake. Yahuri ruhiro wega na tucoke turugame na iguru tuhumburie rwimbo 452 tugita muhunjia witu wa muthenya wa umuthi. Thi mutikona kumumuona ni mukumuona o riu. Turugame na iguru 452 tutongorio ni praising. Ni uhoro mwega na wa gikeno guturanagia na Jesu ikirathimo kiingi na thayu ukiranagia hamwe nake ndure nake na ndikonaga mugwati ndure nake ikarage moko-ini make ni wega atia rugendo-ini
twoka mbere yaku twenyihitie tukiuga Mwathani Ngai witũ tũtingĩhota tũtarĩ nawe, na rĩkĩo twaina Mwathani tũgũtũũra hau ũrĩ. Ngai Mwathani tũtwaranaga nawe Mwathani. In your everlasting arms, O God, we study there and we lie there. Nĩkĩo twokwa mũthenya wa mũthĩ ona gũkwĩra ũguo Mwathani Ngai witũ ũgĩtwarĩria na njĩra cia mwanya Mwathani. Ona nĩ ũkĩhũthĩra Ngai Mwathani nderekereria harĩ we Mwathani Ngai witũ, reke Ngai ũrĩa kũnjĩra ũkorwo Mwathani Ngai witũ, nĩguo Mwathani nguga Mwathani Ngai witũ na andũ aku mateithio nĩ kiugo kĩu nguma na rũgocinĩ rwaku. Nĩ twagũcokeria ngatho na twaigana wagĩrĩire Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Bwana asifiwe. Nĩ mwakĩona mũhunjia? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Arĩa matanjũĩ njĩtagwo Mary Kairũ, Mrs. Kairũ. Ngwĩciria nĩ mararigwo nĩkĩ tũtarĩ nake, na ikaraga harĩa. Karũgendo athiĩte, no ndigĩũkire ndĩ nyiki, njũkire na my son Ken. Everybody knows Ken. Ken rũgama make ũguo, na my grandson wĩtagwo Kairũ. Haleluya. Na Jesu nĩ ahonoketie na kanjĩka wega ona kũhe kahinda gaka kũrũgama mbere haha. Ndiũĩ kũrĩ andũ mangĩririkana mũno njũkaga mwena ũrĩa. Haleluya. Ngũtongoria hau. No nĩ wakĩona harĩa ndĩ. Haleluya. Gĩti Ngai. Ũkũrũ-inĩ wakwa Ngai akandirikana akoiga haha nĩho ngũkorwo mũthĩ. Haleluya. Hĩndĩ ĩmwe ndarĩ harĩa nĩ ndetire seniors mũngĩririkana na tũkĩina rwĩmbo, na nĩ ndehoire o ndaciaya mũthenya ũmwe mũgatũhe gĩthomo. Nĩguo ndaigire ndawandimia gũkũ Sunday school. Okay. No mũtiagĩkwenda Timothy. Na rĩu nĩ mwakĩona nĩ twaheo gĩthomo. Ingĩkĩingatĩ angiuga atĩrĩrĩ, gũcoka haha Mweri wa Ngai nĩũndirikanĩte, nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Ingĩkiuga atĩ ngĩtiga ũguo njuge Ngai nĩ andirikanĩte na agatũririkana twĩ seniors tũgacoka haha, tondũ ũndũ wothe ũkoragwo na ihinda rĩa. Ũyũ nĩguo rĩu matukũ maya nĩguo twĩ Paris. Ũrĩa ũtegũtungata egweterera Paris ĩngĩ. Haleluya. Ĩno nĩyo tũgũtungata. Haleluya. Koguo nĩ wega nĩ ũndũ wa ũguo mwetereire ũguo. Haleluya. No kiugo nĩ gĩathomwo na Ngai nĩegũthiĩ agĩkaga wega. Testimony yakwa ngwenda tũine rwĩmbo na maendo ta ũmwe ũcio nĩwe ũnyinithagia, no tũtikũina ibungo nyingĩ. Ndĩrarũmenya mbeũ ya Ngai, mbeũ ya Ngai ndĩhoaga, mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heo, mbeũ ya Ngai ĩtũragio no matigire matũthika nĩguo tũke, makĩriganĩrwo atĩ twarĩ mbeũ, tĩri watũnungĩra tũgĩkunũka, na matirĩ metĩkia atĩ twĩ mbeũ, tuge mbeũ ya Ngai ndĩũmaga, ĩni mbeũ ya Ngai ndĩhoaga, nayo mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heo, mbeũ ya Ngai ĩtũragio no Ngai. Thank you. Mbeũ ya Ngai ndĩnogaga, mbeũ ya Ngai ndĩhohaga, na nĩkĩo mũratuona gũkũ tũtahohete, tũrĩ ona muoyo tũkĩrogaga. Ona kĩgoco nĩ muona iheo iria ihaha nginya cia kĩgoco kũrĩ andũ akũrũ. Koguo nĩkĩo tũramũgoca ũmũthĩ nĩguo athiĩ na mbere na gũtũhũthĩra
na mbegũ ĩyo ahandire thĩinĩ witũ ĩthiĩ na mbere ĩkĩrutaga wĩra. Mwathani agocwo. Amen. Rĩu nĩ tũthiĩ kĩhunjio-inĩ. Nĩ mwathomerwo wega mũno Gĩkũyũ. The seniors na matinatondoira, nyonaga andũ amwe harĩa magĩthiĩ gũtondoira, nĩ tũmahũrĩre maĩ. Ũguo mũtongoria iga maitho matiũrĩte na matikũra. Amen. Niĩ na wona njĩkĩrĩte macicio maya nĩ nyonaga ona itarĩ namo no ningĩ ndagĩtarĩ akwĩra nĩ ũgwĩkĩra rĩ rĩmwe ũkamwĩtĩkia no nĩ ũramenya. Reke ndĩmwega testimony mũno ya maitho maya. Tũngĩheana testimony haha maya maitho, andũ akũrũ mambagĩria kũra maitho, nĩ moraga maitho. Twĩ first nĩ mekũndirikanagia anĩrĩra tũtiraigua. Haleluya. Rĩu nĩ ithaga ũka hakuhĩ ndirakũmenya wega. Wanjerera. Maitho nĩ matũafectaga mũno. Nĩ ũrĩa monete maũndũ maingĩ. It's true. Kuma rĩrĩa twaciarirwo, ta imagine rĩrĩa waciarirwo. Maitho maya matũraga mokĩraga kĩroko magakĩona. Aitũ aingĩ twathire kũnene, tũgathiĩ kũndũ tũkona maũndũ maingĩ. Maitho nginya matikwĩka atĩ ona manyu no marĩnoga. Haleluya. Amen. Niĩ mama makwa niĩ ndihĩndĩ ndekĩra macicio, ndekĩrire ndĩ form 2. Na hĩndĩ ĩyo ndarĩ na kangurũthi hau. Ĩno nĩ testimony njega. Na nderagwo kangurũthi kau gathiĩte gakava half of the eye. Rĩu ndĩ form 2 na ndĩ secondary. Raciari aitũ nĩ rakĩmenya hĩndĩ ĩyo. Rĩu niĩ nĩ ndagĩtwarirwo thibitarĩ agĩkwo operation. After operation ngĩheo macicio maya. Ngĩgĩtũra namo secondary yothe, college ngĩthiĩ namo, wĩra-inĩ no kwĩ hĩndĩ ĩmwe nderire Ngai maitho nderĩtwo nĩ makora matikanore ona rĩu. Twĩ kanitha kũrĩa ndarĩ gũkĩanĩrĩrwo ũrĩa tũranĩrĩrwo haha ũhoro wa brigade instruments tia praise and worship. Na gũkĩrwo andũ makĩrute. Rĩu niĩ na mũthuri wakwa ũrĩa mũkĩũĩ tũkiuga atĩrĩrĩ, niĩ ngoro-inĩ yakwa athiĩte out of the country, niĩ ngiuga atĩ nĩ tũkũruta, ona ndoĩ nĩ tũkũruta kĩndũ. Kũrĩ arĩa ngĩmwĩra ũke na instrument irendekana kuma na kũu. Na niĩ hĩndĩ ĩyo no kũhe ndehayagwo. Twaruta Ngai maitho maya makwa matikanore thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ makĩũrĩte. Haleluya. Twarutire gakĩnanda kĩu no kĩhũragwo. Haleluya. It's not in vain to serve the Lord. Ũguo tũranĩrĩrwo haha tũrute indo cia instrument. Ugo ũndũ ũmwe Ngai akaririkana. Haleluya. On that note, kĩhunjio gitũ kĩroiga you activate the seed in you. Na seed in you nĩ maũndũ maingĩ nĩ tũkuona nĩ tũgũthiĩ na mbere na ndigũikara. Nĩ nderwo atĩ nĩ 30 minutes no ndakĩambĩrĩria tũthiangĩte githĩ tiguo elder. Nĩkĩo ndarora elders nĩguo ndakĩhĩtũkia harĩa makĩmenya ona na niĩ hianĩte Caleb nĩ akĩrĩmire what belonged to him. Twathoma ũhoro wa Caleb. Story kau nĩ makĩũĩ. Numbers ũngĩthoma Numbers 13-14 nĩ ũgũkathoma wega rĩrĩa arĩ young. Ũrĩa ekire. Ũrĩa matũmĩtwo gũthigana. Mũtirarigana. Kuga ndigũcokera nĩ ũndũ wa mathaa. Tondũ nĩ njũĩ nĩ mũĩ. Na mathigana magĩgĩcoka. Na nĩ mũĩ ũrĩa athigani arĩa angĩ marĩ 12 from all the tribes of
Israel 12. Nake Caleb aimĩte tribe ya Juda. Nake Joshua aimĩte tribe ĩngĩ ndiga nĩ Benjamin or something. Nĩ magĩcoka na nĩ maheana riboti. Riboti ĩyo mũngĩthoma mũngĩririkana tondũ nĩ kũmũririkania nĩguo tũthiĩ rĩu ũhoro wa kĩhunjio. Hau Numbers nĩ ngwenda gwĩkĩrĩrwo Numbers 13 verse 30 na Gĩkũyũ tondũ ĩrĩa ndĩnayo haha nĩ ya Gĩthũngũ no twĩrirwo ngĩigua nĩ wega atĩ ũrĩa ũrahunjia Gĩthũngũ nĩkĩo gĩgũka wega mwendekere. Nĩ tuma na counseling na hau thutha twekanswa ithuĩ ene. Haleluya. Tũthome twĩkĩrĩre ĩyo ndarĩ 13:30. Then na rĩrĩ thomai naniĩ. Marũgamĩte mbere ya Musa akiuga atĩrĩ, rekei twambate oro rĩu tũthiĩ bũrũri ũcio nĩ gũkorwo gũtirĩ hingo tũngĩaga gũtooria. Haleluya. Gũtirĩ hĩndĩ tũngĩaga gũtooria. Gĩthũngũ kĩraiga atĩrĩ, for we are well able to overcome it. Bũrũri ũcio no mũngĩthoma nĩ ũkũmenya ũrĩa arĩa angĩ 10 ũrĩa makiugire makiuga kũu kwĩna andũ nĩ kwega mũno tondũ ona mokĩte kuonia kĩrĩa Joshua ti Joshua tũroiga ũhoro wake mũkandirikania nĩ haya mũgakĩndirikania tũroiga Joshua ti Musa nĩ Joshua atĩ makĩra Joshua atĩ kũu matũtingĩhota. Makĩra Musa ndĩna my evangelist haha akĩra Musa tũhunjie na inyuĩ. Haleluya. Akĩmwĩra atĩa kũu kwĩna marimũ. Igua nĩ nderwo nĩ Kamau haha nĩoĩ kũrĩa twarĩ evangelism twacaba na Wamoni. Haleluya. Tũcabĩte na mĩrũci kũu evangelism koguo ũtungata-rĩ to haha nĩ tũrutĩte wĩra. Akĩmwĩra let us go up at once. Rĩu nĩ Caleb. Arĩa angĩ nĩ maheana riboti yao ĩrĩa yarĩririe Isiraeli na Isiraeli ona maigaga nĩ megũcoka Egypt. Angĩkorwo kũu nĩkuo marathiĩ no Caleb akiuga atĩ aya matingĩhota hinya wa Ngai. Rĩguo thutha-inĩ ĩno rĩu twathoma nĩ ũrona akĩririkania Joshua. Yes, akĩririkania Joshua. Nĩ ũkũririkana ũrĩa Moses anjĩrire tondũ he handũ hangĩ ũngĩthoma erirwo aya angĩ matigakinya bũrũri ũcio tiga Caleb na Joshua. Rĩu haha nĩ aririkania na amwĩra atĩrĩ na nĩ ngwenda hacokerwo hau ha mĩaka nĩ basi ĩrĩkũ nĩ amũririkana hau kĩrĩa 45 rĩrĩa aroiga arĩ na 40 years. Surely the land where your foot has trodden shall be your inheritance. Nĩguo and now behold the Lord ũguo nĩguo erĩtwo nĩ Musa atĩ the land where you have gone nĩ gwĩka atĩa nĩ ũgathiĩ nake. And now behold, the Lord has kept me alive. As he said, these 45 years, ever since the Lord spoke this word to Moses,
while Israel wandered in the seas. And now, here I am, this day, 85 years. That projected verse 11, verse 11, and yet I am strong this day as the day of Moses. And I'm 85. Okay, 40. You know, 40. You give me a majority. 40 that. Where our life begins at. Aya, hedeo. Koguo, dread the life. Not so at 40. Like a positive report. When the report is no more at 40. They would 85. Troni hati the moto wito kineti ha no in the moega. Tiokinya yoda. They would raki the mu, Kiraga yatu, to 40. 70, 60. Atoy. Todoke. Todo gaina ha dete bego. They near white carried. Oh, they didn't have it bego. They will get the to you. Kaya did bego. Did a bego. Okay, a beredia. Beredia Genesis. Let us make. Let us create man in our own image. How we know they had as Genesis 1. Ogiwa sidio wakiritirwo ni sidio wakiritirwo ri hindeo yoimire hau na rĩngĩ eraga Jeremiah 1. I knew you before you were formed. Yes, akimenyaga wĩcidi yake even before you are formed. Nakĩra Jeremiah ũrĩa gwĩka na akĩmũtũma ona ithuĩ hĩndĩ ĩyo rĩu cidio ĩtũraga ĩkũraga ya Caleb yakũrire mĩaka 45 rĩu tiribũ kĩu nĩ ndĩreciragia hihi eciragia atĩ riboti ĩrĩa ndaheanire na nĩguo Ngai oigire nĩ akenio nĩ niĩ rĩ ngeyoera igai rĩakwa rĩ no gũtirĩ hĩndĩ, there is no age in getting your inheritance. Hallelujah. There is no age. Ona akorwo ũrĩ o mũkũrũ atĩa angĩkorwo Ngai nĩguo twaina haha na nĩ wega mũno wathairu no tũgakate. In Hebrew 11 nĩ mũkũririkana our fathers of faith merĩirwo nĩ makenyitĩra nĩ menyitĩire no wenyitĩire ti ciana ciao na ithuĩ generation ĩyo koguo na ithuĩ kĩrĩa twĩrĩirwo tũngĩkorwo tũtigũkĩona twĩ muoyo nĩ ũndũ wa seed ĩrĩa twekĩrirwo na ũhoti ũrĩa twĩkĩrĩtwo no tũgeka atĩa no tũgakĩona. Koguo rĩ nĩ wega tũkorwo tũkĩmenya there is seed in us. Twĩna mbegũ thĩinĩ witũ. Rĩrĩa tũra expoundaga thimu itũ rĩ ĩno ya mbere rĩ Psalms mbere rĩ nĩ tũrerirwo verse ĩno 3 ta nĩ tũ project na Gĩkũyũ tondũ ĩno nĩwe ĩratũtongoria this time. That's the first, that's the theme for our parish. 1-3. Nĩ tũraririkanio atĩ ithuĩ tũrĩ mũtĩ agakĩhana ta mũtĩ wa thoma inani mĩtararo-inĩ ya maĩ ũciaraga maciaro mathangũ maguo namo matiho nĩ ũgacagĩra. Haleluya. Tũtihohaga tũhana mũtĩ ũcio ũhandĩtwo hau twahandirwo tene o rĩrĩa twaciarirwo
in Psalms 139 nĩ aigaga atĩ you knew me when I was in my mother's womb. You knitted me. Yes, you knitted me. Nĩ amenyaga agĩgũthondeka kĩrĩa aragwĩkĩra githĩ tiguo kĩu agwĩkĩrire rĩ seed agwĩkĩra tondũ harĩ seed agwĩkĩrire ũmĩrutithĩtie wĩra atĩa tondũ nĩguo tũrerwo planted to be fruitful. Ũmĩrutithie haha ũmĩrutithĩtie wĩra atĩa na nĩ ũndũ wa ũguo nyamũ ĩno ũrĩa ĩratũruta rũgano rũrũ rwa Karebu kwĩ maũndũ marĩ thĩinĩ wake atatiganire namo matamũtigire tondũ athire akĩactivateaga rũgano rwake tũtihetwo ũndũ ũngĩ twĩrĩtwo ũrĩa activateaga. The first one, Ngai amwĩrire ena positive attitude. Yaimire kũ? Ithe ndĩna kũu. Ithuothe tũmbĩtwo tũgĩe na kĩ? Na attitude positive. Rĩu rĩrĩa tũraria maũndũ negative, ĩyo ti seed twĩnayo thĩinĩ witũ. Nĩ seed? Aca. Na nĩkĩo mũhoi oigire. Nĩ oigire ũrĩa tũraria maũndũ negative forward nĩ ahoire ũguo na twahoya atĩ tũtige kwaragia ũru hĩndĩ ciothe. Gwekwo ũũ nĩ tũcambirie, gwekwo ũũ kanitha nĩ gũcambirio, gwekwo ũũ gũtirĩ na roho. Tamenya atĩ kanitha gũtirĩ na roho. Ĩyo ti attitude njega ũrĩ mũkristiano. Yes, attitude nĩ ũmenye woka gũkũ tondũ kwĩna roho ũgĩũkire gwĩka atĩa. Roho koragwo. The Holy Spirit is always with us. Sindio? Koguo kĩndũ kĩu to be positive nĩ wega mũno if you want to grow. If you want to bear fruits. Ĩyo nĩyo one of the things Caleb had. Na nĩyo ndĩramũhinyĩrĩria ona ithuĩ tũkorwo nayo. Ũndũ ũngĩ Caleb astandire naguo. Nĩguo activate what God had put in him. Nĩ kũririkana irĩkanĩro cia Ngai. Na nĩguo tũinire haha twĩ seniors. Number 2. Kũririkana irĩkanĩro cia Ngai. Na kũririkana irĩkanĩro cia Ngai ũngĩthiĩ Joshua ĩyo tũthomire no wone ũrĩa activatire. No mbere ya tũthiĩte hau rĩ reke tũ understand no ũkorwo ndĩraria Gĩkũyũ ngaiga activate na hihi tũtiraerewa nderia na Gĩthũngũ. Activate nĩ kĩĩ? In other words, definition yake nĩ kĩĩ? Na nĩyo definition ĩroiga nĩ gũcause something to function, atĩ gũtũma ũndũ ũrute wĩra. Ũndũ ũcio ũrute wĩra. Na conclusion nĩ atĩ the word of God comes to us in seed form. Yũkaga thĩinĩ witũ seed. Na nĩyo kiugo kĩu kĩa Ngai. Tamenya Caleb nĩ aririkana ũrĩa erirwo. Na erirwo atĩ nĩ akenyitĩra bũrũri. That promise, that inheritance. Nĩkĩo onire oigaga aneo. Ona oigaga aneo. Give me this mountain. Nĩguo twathoma hau. Give me this and I will conquer it. Arĩ na seed ya faith. That is the second one. Seed ya faith. Na nĩ different gũtuĩka positive na faith. Na nĩ twerwo second reading, if you have a spiritual faith as a mustard seed, kwanja tũrarĩwo mustard seed. Ũngĩthoma New Testament hau na Mark
nĩ ũkuona mustard seed gakoragwo ga seed kanini mũno no gakũraga gatuĩka kĩmũtĩ kĩnene. Imagine nĩguo rĩu tũrerwo in second reading, if you have that faith, Ngai nĩegwĩka atĩa? You can ask this mountain move and it will move. Na noguo Joshua nĩ na that spirit, and your spirit even at 85 we need to have, even at 60, even at 70, even at 50, in age, have that attitude. Tiga kwĩima nĩ ũndũ wa faith ĩrĩa wĩnayo, tondũ ona Ngai nĩ atwĩragwo we are given faith according to our measure. Tũheagwo mũndũ arĩa faith yake. Kũrĩ andũ me faith nene na faith kĩ no Ngai aroiga tũrutithie faith ĩyo, seed ĩyo kĩrĩa twĩnayo tũmĩrutithie wĩra na no tũhote gwĩka maũndũ manene, tondũ Joshua nĩguo ekire. Oigire even now I'm strong even at 85. Ona ithuĩ twagĩrĩirwo kuga even now we are strong. Oguo tũraheana testimony haha senior. We are still strong tondũ Ngai nĩ atũigĩte muoyo. Koguo rĩ, what are you claiming? Ora activate kĩ thĩinĩ waku? Ũria nĩkĩ ũrariũkia? Ũria ũcio mũriganĩtie nĩkĩ ũrariũkia mũtũrĩre-inĩ waku? Kĩu waheirwo nĩ Ngai, na nĩ twaina karwĩmbo haha twainwo nĩ my sister. Nĩkĩ waheirwo? Na twaina rĩngĩ mbeũ ya Ngai ndĩũmaga, tondũ mbeũ ya Ngai ĩgũkĩũma atĩa? Ndĩngĩũma. Koguo rĩ, nĩkĩo tũraerwo twakorwo tũhandĩtwo harĩa hakuhĩ na rũĩ rũtathiraga, streams of water, tũgakorwo hĩndĩ ũgaciara maciaro maingĩ na tũtirĩ hohaga. Mahuti maitũ matirekaga atĩa? Matirĩhoha. No twehanda handũ hangĩ, rĩu ũguo nĩguo Psalms ĩyo yugĩte hau mbere ũrĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngwĩciria nĩ tũhunjĩirwo enough hau. Koguo rĩ, rekei tũkorwo tũhandĩtwo, tũkorwo twĩna seed ĩrĩa Ngai ekũhũthĩra. Na rĩu nĩ nguga maũndũ matatũ, principles ithatũ iria Ngai arenda tũmenye haha. Principle ya mbere nĩ expound ĩyo ya kuga twekĩrirwo that seed rĩrĩa twaciarirwo na tũtarĩ twaciarwo. Second, the seed remained in us and seen when we activate it. Caleb in his own age deactivated God's seed of positivity. That is another point. In second reading, in contrast, disciples, focus it on the disciples. Rĩrĩa marehwo nĩ kũhonia ũcio warĩ na epilepsy, na magĩthiĩ kwĩ Jesu makĩmũria atĩrĩrĩ, nĩkĩĩ twaremwo? Rĩu ngwenda mũthiĩ na niĩ hau muge atĩrĩrĩ, nĩkĩĩ disciples mateiguire na marĩ nakĩo? Ithe matiarĩ nakĩo? Ithe matiarĩ na seed ĩyo thĩinĩ wao? Mangĩkorwo matarĩ nao atĩa na nĩ metirwo? Gitagĩtwo akĩfish na agĩthiĩ na akĩfollow Jesus. Amũboraga nĩkĩ? Ithe gũtirĩ kĩndũ ekĩrirwo thĩinĩ wake? Rĩrĩa mathiaga makĩhunjagia, ithe ndonaga Jesu ũrĩa ahonagia andũ? Ithe mationaga? Ona haha tũrathoma moimĩte kĩrĩma-inĩ kũrĩa Jesu atuĩkire kĩrĩa, makoigaga nĩ Elijah, makoigaga no. Ithe mationaga kĩrĩa? Koguo gwĩ kĩndũ mata-activataga, ona makinya hau mathiĩ kũhonia nĩ mati-activataga power of faith. Matiarorire mone atĩ Jesu rĩ, nĩkĩ gĩatũmaga ahonie arĩa angĩ na ithuĩ nĩ tũremirwo? Na ũrĩa Jesu amerire nĩ mabundithĩtio, tondũ amerire atĩa? This kind of case
needs what? Prayer and we did that prayer and fasting before. Yes. It was in them. The spirit of praying was in them. The spirit of oreamekohoya. Neguo modu ahone kana demon. Haha twena iheo icio. Hallelujah. Twena iheo icio. Na no turiga ni hoire ngania ya tahonaga oi Ngai hoire my brother na tahonaga hoire my daughter na ndari arahonoka. There is something which we still have to activate in us. Kuri odo turendo ako ni prayer. How are we praying? Turahoya ati ako ni fasting turare na 21 days of prayer. Wahoire ati. Hallelujah. Neke wonire atia undu ni ayurie hau ni ndahũthĩrire indo iria thĩinĩ wakwa. Number 3, there is a power in the seed which is in us. Hena hinya wa mbegũ ĩyo tũhandĩtwo na nokĩo twaina ndĩhohaga na nĩthiaga na mbere gũtũteithia. In Hebrew 4:12, how no wone kiugo kĩa Ngai ta nĩ tu project wa Hebrew 4:12 tuone ũhoro hinya wa kiugo kĩa Ngai nĩ fasi tũkuĩtaga mũno ona tũkĩhoya yugĩte atĩa nĩ ũndũ ũhoro wa Ngai nĩ tuge ĩyo nĩ word of God. Aya kamũriganĩirwo mũtikagĩcũnge mũtigahande nyiki. Hallelujah. Hallelujah. Mũtigacoke tondũ mũrahunjĩrio nĩ mũtumia mũkũrũ. Hallelujah. Thomai. Yes. Aria maiguana gĩthũngũ reke ndĩmugĩre tondũ nĩ memory verse yakwa. Yugaga atĩrĩ, the word of God is living and active. Hau nĩguo yoiga. Nĩekĩra sharper than two-edged sword, piercing even in the division of soul. Tarora ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩkaga. Sindio rĩrĩa wamĩkĩra hau ũrĩa ĩkaga. At it is sharp. Ngai ithe gũtirĩ andũ tũiguaga mathiaga kũhunjia. Ũkona nĩ magũire haha. Ũgwĩciria mahunjĩrio. Ũkona nĩ mokire haha na magwa. Kana nĩ wainaina magũrũ. Ndiũĩ kana mũrĩ mwainaina magũrũ mũhunjĩirio. Hallelujah. Ũkahunjĩrio kiugo gĩgathiĩ ona ũkaigua kũinaina. Rĩrĩa ũkainaina nĩguo ũkamenya is sharper than two-edged sword. No ona rũhiũ mwena ona ũyũ ũngĩ ũngĩgũtema rĩ na gũteme mwena ũyũ rĩ nĩguo atĩa gũgũthiĩ. Andũ a Ngai reke kiugo gĩkĩ kĩna hinya. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku kĩ hinya. Tiga gũkĩnengereti. Tiga gũkĩnengereti kiugo kĩu. Kiugo kĩrĩa wahunjĩrio kiugo kĩrĩa wona haha tondũ this Bible is full of them. The ones. Ũngĩthoma Psalms 119 nĩ ũkuona what the word of God does. And what it is. Nĩ maiga ona nĩ watho. Nĩ komandi. Nĩ waigua nĩ gũkomandi. Nĩ precepts nĩ maigaga ũguo atĩ no gĩkuohe no wohwo. Ũngĩraga gwĩka atĩa ũkĩrũmĩrĩra. O ta ũrĩa tuohagwo twambũrĩki law cia nation. Kiugo gĩkĩ nĩ gĩkuoha spiritually. Tũtiraiga physically, spiritually.
koguo rĩ it is sharper. Edifidaga soul and spirit. Rekei kiugo kĩa Ngai, rekei cidi ĩrĩa twĩ nayo ĩkorwo nĩ ya gũtũteithia, ĩkorwo nĩ ya gũtũtũma tũtuĩke kĩrĩa kwĩrira, tũkaripenti, tũgaita maithori ona twĩ mahoya-inĩ nĩ ũrĩa kiugo gĩkĩ gĩtũhenjire. Haleluya, reke gĩtũhenje, reke kiugo kĩu gĩtũhenje. Rĩu tondũ thaa nĩ ithire, ũndũ ũngĩ ingĩenda kũ emphasize nĩ how to activate the seed in you. Nĩ maũndũ nĩ ta summary. Passion to know and obey God. Nĩ tũkũinĩte Gĩthũngũ, trust and obey God. Commit to reading the Bible and the Word of God consistently. Amoito haha my sister Amirus. Nĩga program tũthiaga getagwo CBR. Gekagwo online rĩmwe. Constant Bible reading. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ngĩmenya kiu tathomete. Kiuga ũtũraga ũthia Bible ĩno na tũrĩ wakinya hau. Niĩ ndĩrathomire ndĩrakinya atĩ Songs of Solomon atĩ nĩ ta mũndũ ũrainĩra mũtumia wake. Ũgathiĩ kũngĩ, ũgathiĩ Isaya, ũgetigĩra nĩ ũrĩa Isaya ara prophesy gũkahana. Na marĩ okuo acio prophesy, githĩ gũtira amwe maroka makoiga mwarega kwĩrira bũrũri ũyũ nĩ gũthira. Nĩ mũiguĩte ũguo githĩ gũtirĩ. Ona ithuĩ noguo tũkuga nĩ tũkũnindi kwĩri, ũgathiĩ ũkona ibuku rĩu. Rĩu no ndĩmũ encourage to mũhaka mũthiĩ program ta ĩyo, no mwende kiugo kĩa Ngai. Love the word of God. Work with it. In Psalms 119:105 it is the lamp of our feet and the light of my path. Ate newe tũmũrĩkagĩra magũrũ wa thuo harĩa tũrathiĩ. Ndũkĩoe kiugo gĩkĩ na nĩguo twaiga tũkĩrĩkia. Activate it. Have that passion, commit. Example ingĩmũhe no mũthiĩ mũthome widow ũrĩa wĩ Luke 2:37. Luke 2:37 nĩyo nĩ widow ũrĩa wahoyaga na kabast na tũraga nyũmba ya Ngai. Yate gwathire na mbere thiĩ mũthome mũigue. Nĩ athire na mbere kũhoya na gwakinya hĩndĩ rĩrĩa nĩ Jesũ warehirwo elder, nĩ Jesũ mwana warehirwo kĩgongona-inĩ akĩ-witness nĩ ũrĩa atũraga ahoyaga. Koguo twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na continuous watering of the seed. Na ngĩkora o tĩri-inĩ nĩ tũkũiguĩte Gĩthũngũ, tũkũiguĩte Gĩthũngũ ũhoro wa tĩri, nĩ maririkana the parable ya seeds. Tĩri ũrĩa mũnoru no ĩngĩka atĩ. Know how to meditate. Nĩ kũnĩrĩkia ndĩrarĩkia point icio of how to activate. Knowing and meditating God's word. Joshua 1:8 nĩ erirwo mũngĩririkana, let not this book of law depart from your ibuku rĩrĩ rĩtikoime kĩ mũmeditatage day and night na nĩ mũkuona gĩgwĩka. Ũguo nĩ tũĩ hau ona ciana cianyu ngũciana nditirona mĩcamuhera twĩragwo ũrĩa tũbundithie ciana citũ kiugo kĩa Ngai.
tondu gitikoima tugaga mwana amenya Ngai ndakariganirwo niwe. Then the other one is standing on the promises of God. The other one is train yourself to live light. Train yourself to live light with God in the light. We come out. We can relationship yaku na Ngai nereko. We ori oguo. Wamenya relation yaku na Ngai. Okwenda kiugo kiu. Si ndio thiini waku. Ukumienda. Umenache ekule na eguteithie gwika maundu manene. Hallelujah. Menya relation yaku. Neo relation yugaga atiri. Have you accepted Christ? In your heart? Na ngikoro wa accept Christ, you have been planted another seed of salvation. Na wamenya hiyo seed of salvation, Ngai niagukuhuthira na Ngai niaguguteithia. Hallelujah. So let us all be ready to receive happily the word of God. Nitwahunjĩirio haha nĩ ngwĩciria nĩ ora wa ndimi ũhoro wa andũ a Berea. Anyumĩte Berea district by the way. Na nĩ ndatuĩkire challenge. Ona gũtuĩka kiugo kĩu rĩrĩa twokaga nakĩo, that was the aim. Na nĩ twathomire Bible. Tũthomaga Bible kũu. Na kwĩ hĩndĩ twarĩ na hĩndĩ ya Elder Agnes, twarĩ na study book twathomaga nĩguo tũmenye kiugo kĩa Ngai. Rĩu ona ithuĩ rĩ, reke twĩke atĩa tũmenye kiugo kĩa Ngai. Koguo Ngai nĩ mwega, nĩatwĩka wega, na nĩ tũgũthiĩ na mbere kũmenya kiugo gĩake, gũgĩkũria thĩinĩ witũ nĩguo tũhote gwĩka maũndũ manene. Rekei tũrũgame tũgĩthiĩ ũguo. Ngai Mwathani atũhe. In conclusion, ngwenda tũgĩthiĩ mahoya-inĩ, tũthiĩ mbere ya Ngai, tũmwĩre nĩ tũrenda Ngai ũtũriũkĩrie it's you personally, seed ĩrĩa ĩ thĩinĩ wakwa na ndiramĩhũthĩra. Angĩkorwo gwĩ kĩndũ hihi nderĩirwo, kĩndũ ingĩakire mĩaka 45 ago kana 40 kana 20 na nĩ ũrenda gũgĩka, ĩra Ngai no ũgĩe na courage ĩyo, no ũgĩe na courage na faith ĩyo ta Caleb. Angĩkorwo harĩ ũndũ ũhoyagĩra na ndũhapenaga, no wĩke ũrĩa Jesũ erire arutwo ake. Just pray and have faith as small as mustard seed. Twasema asante kwa wema wako, twasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Aiba sifa zako mbele ya watu wote, nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Just go before the Lord. Mbele ya Ngai ũmwĩre nĩ wega nĩ kũnyũmba ũguo ndariĩ, nĩ wega nĩ kũnjĩkĩra mbeũ yaku. Mwathani thank you. Ndeithia kũ Mwathani kũmĩ-activate nĩguo hote gũkũrutĩra wĩra, nĩguo hote Mwathani gũciara maciaro. Just go before the Lord. Mwĩre nĩ ũgũerekereria. I surrender unto you. I
surrender unto you, Lord. Ũhũthĩre ũrĩa ũngĩenda Mwathani. Oh, Mwathani Ngai, thank you. Thank you tondũ nĩ ũtwendete Ngai. Thank you Mwathani Ngai tondũ nĩ watuonire. Ona twĩta Mwathani Ngai witũ ya mami witũ Ngai. Mwathani nĩ watuonire na ũkĩona nĩ twagĩrĩire. Naiki Jeremaya Mwathani nĩ watwĩrire. Ngai witũ nĩ ũgatũ, Mwathani nĩ ũgatũtwara Ngai, Mwathani nĩ ũgatuĩka maũndũ mega. Ndakorwo Mwathani nĩ tũgũtũra na kiugo gĩaku thĩinĩ witũ. Reke kiugo kĩu Mwathani Ngai gĩtuĩke Mwathani gĩa gũkũra thĩinĩ witũ. Gĩtuĩke Mwathani gĩa gũtũtongoria Ngai Mwathani. Gĩtuĩke gĩa gũtũhe hinya Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai rĩĩtwa rĩaku rĩkumio. Rĩĩtwa rĩaku rĩkumio Mwathani. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Wee nĩwe tũkwĩhaka. Nĩtũkaina na tuge Mwathani asante. Na ũguo tuge Mwathani na tuge nĩtũkaina rwĩmbo rwerũ. Rũrĩa Mwathani Ngai ũratũhe mũthenya wa ũmũthĩ. Ũrĩa waheire Kalebu Mwathani. Rwĩmbo rwerũ Ngai. Rĩrĩa aheirwo kĩrĩa Mwathani wamwĩrĩire. Ona ithuĩ Mwathani no gũtũhe rwĩmbo rwerũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani Ngai witũ nĩtwaiga. Ngai reke ũkorwo na ithuĩ Mwathani. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Oh, haleluya. Taimba mbele za watu. Mbele ya watu wote. Nitaimba sifa zako. Nitukaina Mwathani mbele ya watu wote. Maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Wasema asante Mungu wangu. Nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Reke twĩrathĩre mũtũrĩre witũ nĩ ũndũ wa kiugo kĩrĩa Ngai atwĩkĩrĩte thĩinĩ witũ. Na tũkwĩrathĩra na Isaia 65 kuma verse 20. No ũthiĩ ũthome. No Isaia eroiga atĩ twaikara kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ngai Mwathani, there will be no more shall an infant from there live but a few days. Gũtirĩ twana tũgaciarwo premature. Gũtirĩ ciana igaciarwo premature. Ũngĩthiĩ hau mbere nĩ ũkaiga ndũgaka nyũmba. Iga mũikari Ngai wa igũrũ. Thank you Lord. Ndũkahanda wage kũgetha. Haleluya. Ndũkahanda ugathe. Oh, ona Mwathani Ngai witũ. They shall not labor in vain. Mwathani Ngai witũ. Ona ũthome hau nginya verse ĩyo nginya mũico. Wone ciĩranĩro cia Ngai iria tugire haha. Ngai atwĩrĩire maũndũ maingĩ. Ona ko tutikamwona. Our children will inherit them in the mighty name of Jesus. Ũngĩkorwo wĩ hau na kiugo kĩa Ngai geti gũcakanĩte. You know, between dividing your soul. Ũkamwĩtĩkĩra ũkenyihia angĩkorwo hau na ndũrĩ weka ũguo na nĩ ũkwenda kũhonoka ũmũthĩ ũkahaha Ngai ndaci me haha nĩ mekũhoya nawe angĩkorwo he mũndũ ũraigua niĩ kiugo kĩa Ngai gĩtirĩ kĩanyingĩra na nĩ ngwenda kuma ũmũthĩ kĩnyingĩre na honoke. Haleluya, haleluya. Yes. No angĩkorwo nĩ ũhae mũndũ Ngai Mwathani Ngai ona ithuĩ nĩ tũrĩ na wendo ũcio wa kũrutithia kiugo kĩu nĩguo tũtuĩke gũciara maciaro tũtikanahohe. Rekei tũhoe hamwe na Ngai nĩ egũtũrathima. Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ wega nĩ gũtwarĩria, nĩ wega nĩ gũtũririkania atĩ Mwathani ũtũmbĩte ona gũtirĩ mĩaka
gutire hindi tutangĩkũrutĩra wĩra. Garebu nĩ oigire na mĩaka 40 Mwathani Ngai no akũruta na mĩaka 80 arĩ ona hinya ũcio. Ona ithuĩ Mwathani tũĩ no gũtũrinuĩra our strength Father. Ngai Mwathani thank you tondũ nĩ gũthiĩ na mbere Mwathani ũgĩtũhe hinya atĩ kiugo kĩu Mwathani watũheire Mwathani thĩinĩ wa parish ĩno atĩ Mwathani nĩ tũgũciarĩra maciaro. Reke Mwathani tũkorwo na mbegũ iria Mwathani Ngai witũ gũtũhe. Nĩ ũratwĩra atĩrĩrĩ atĩ in Ephesians 6 hau Mwathani 6 nĩ ũrauga atĩrĩrĩ, oh God, we don't be deceived. God cannot be mocked. You don't reap where you have not sown. You can't say you don't kugetha atena ni haria utahandire. Mwathani twakuhoya Mwathani tuteithie kuhanda handu haria hega. Tuteithie Mwathani Ngai gukura Mwathani Ngai tutekuhoha Ngai. Oguo Ngai Mwathani tukiwataga tondu ni njui. Holy Spirit we ni watuwataga. Ngai Mwathani Ngai ugatuturia. Ngai Mwathani ugatuhe muoyo. Ugatuhe hinya. Ngai Mwathani tuteithie Ngai. Tuteithie Ngai gugutungata. Tuteithie Ngai gukurutira wĩra. Na ngumana rũgocini rwaku Ngai ũrokumia ũrogocwo rĩtwa rĩaku rĩkumio rĩtwa rĩaku rĩgocwo Ngai wĩ hinya na wĩ hinya gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe thiĩ Mwathani Ngai. Nĩ wega Ngai mũtũmbi tũgakena nĩ kũmenya atĩ ti itherũ mahinda nĩ maku. Ona maya Mwathani twarikia kuigua ndumiriri ya uria ukienda thina wa miturire itu ati miaka Mwathani ndiri na kiene watũranina na Joshua kuma hindi ria ambirie rugendo ena miaka yo 40 na miaka 45 thereafter no ari na hinya wa kurutira wira giikaro giki twikuo ni miaka na gaps itiganite. Nĩ thengiũ nĩ gũtũririkania atĩ nĩ harĩ kĩndũ thĩinĩ witũ. There is a seed, mbegũ ĩyo wĩkĩrĩte thĩinĩ witũ na nĩ kiugo kĩu gĩaku Mwathani. Tũkĩmenyagĩrĩre nĩ tũngĩhoya rĩtana rĩu ngoro-inĩ Mwathani ciguĩte mũgambo waku na itiĩtĩkĩrĩte kĩroikara ndũmĩrĩri o kiugo kĩu kĩroikara Mwathani gĩkĩmaheaga gĩthagathago nĩgetha ti itherũ ithuothe tũmenyage atĩ nĩ kũrĩ kũndũ wendaga gũtũtwara na ũngĩtũtwara Mũrungu mwega tũiguithanĩtie ngoro nawe. Let that call not be in vain. Reke ndũmĩrĩri ĩyo ĩgwe ngoro-inĩ Mwathani njororo ta nyama icio itigithũkanagio na rũhiũ rwaku tondũ nĩ kiugo gĩaku. Reke kĩrute wĩra thĩinĩ witũ ngoro-inĩ icio Mwathani itakũiguĩte. Ĩira nĩcio Mwathani ikũiguĩte gĩtuĩke gĩa gũciũmĩrĩria atĩ ona rĩu tũtirĩ tũrarĩkia rũgendo. Ona rĩu kĩrĩa kĩhandĩtwo thĩinĩ witũ Mwathani nĩ ũgeteirwo gĩkagĩa na maciaro maringanĩte na kwĩrira nĩgetha tũkũgocithagie. Nĩ wega nĩ ũndũ wa wĩra ũrutĩkĩte ũmũthĩ na acio ũhũthĩrĩte tondũ we nĩwe ugĩte nĩ ũrĩhũthagĩra no ũhũthĩre hiũ nduhu nĩ ũndũ wa kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakĩo. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwĩta ta ithuĩ Mwathani andũ a mathiathiĩte na mĩaka no ũrathimĩte na hakorwo hena kĩndũ thĩinĩ witũ kĩngĩtuĩka kĩonereria ya kũũmĩrĩria arĩa angĩ twĩ hamwe nao thĩinĩ wa rũgendo rũrũ rwa gũtwarana hamwe nawe. Tũhe hinya ona wendo wa gũkũrũmĩrĩra tũkũiguĩte. Nĩ tondũ nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Mwathani twahoya ona twetiganĩria. Amen and amen. God bless you. Bwana asifiwe. Gwĩciria nĩ mwaigua mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ arari ũhoro wa mbegũ
Tuombirwo twĩ kabagu kanini na rĩu ithuĩ mũtirakiona tũhana. Bwana asifiwe. Tukwenda gũthiĩ tũrĩkĩtie. Riverside nĩ megũcemania harĩa kapa kia mũtungatĩri na hena cabi cia ngari, ndũgathĩne okorwo ndũrĩ na cabi ciaku, koguo nĩ ũgũtuona. Bwana asifiwe. Tũrũgame na igũrũ tũine rwĩmbo 322, tũine kĩbungo kĩa mbere na korathi, tũrikie gĩthomo. Bwana asifiwe. Ũngĩmenyana na Jesu mũnyitane moko nake, wona ũtheri mwega ma. Ũngĩmenya Jesu wamũmenya, wamũmenya, mũkwendana nake kũna, ũkĩone mũthenya mwerũ wamenyana nake ki. Na rĩu wega na nĩtũ Jesu Kristo na wendani waku na gũkwatanĩra roho reikara na ithuĩ igũrũ cio tena. Bwana asifiwe. Nĩtwarĩkia gĩthomo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũcio kũmũtongoragĩria nĩ ũndũ wa ageni gĩtagwo Stanley Mũngai na makĩria moguo twĩ ndũgũ na Jesu. Bwana asifiwe. Kũmũhoera wiki njega, tũgĩgagĩcemania Sunday no tũgakena na tũcokie ngatho tondũ mahinda na mathaa nĩ ma Mwathani. Ngwĩciria tũkwenda gwĩta praising and worship matũhe rwĩmbo rwa kuma. Haya, rekei tũhoere cai. Ngwĩciria kũrĩ andũ nĩtũkũnyua cai kana mũtiranyua. Haya, rekei tũhoe. Ithe witũ nĩtwagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe mathaa ma Mwathani. Nĩtũkũririo rũcinĩ tũkĩanjĩrĩria gĩthomo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ atĩ Mwathani ũngĩtũhe mahinda ma kwanjĩrĩria na gatagatĩ-inĩ na kũrĩkia no tũrĩkena na tũgũcokerie ngatho. Rĩu mahinda-inĩ ma nĩtũgana gũcokia ngatho nĩ tondũ nĩũtũhete cai na kĩndũ tũngĩrĩanĩra Mwathani. Twacokia ngatho nĩ ũndũ wacio nĩ ũndũ nĩtũgũciria Mwathani, twehererie kĩndũ gĩothe kĩngĩtũthũkia kĩrĩa kĩngĩgiria Mwathani tũnyue cai ũcio. Twaneana moko-inĩ maku tũkiuga ona arĩa nao matarĩ na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua maririkane na ũkĩmacerera ndũkariganĩrwo nĩ ithuĩ. Na twahoya ũguo rĩtwa-inĩ rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Praising and worship team, mũtũhe rwĩmbo nĩgetha tume. Asante sana. Rũgendo-inĩ rũrũ rwa gũthiĩ igũrũ